gukinyaniria kiundu kiu haya mithemba ya gukoroka ndagitari ni wakorwo warikia kana gutigitio mwe na no ndikirikirerie uhoro uyu wa andu aria mendagia indo magitumira ratiri ona ni ukoragwo Bible-ini kuri andu ma interfere na ratiri ringi wendagia bushiri he kaundu gekagwo ratiri riu akoraga uguo urathimira mundu kilo ri ti ama tondu he kanyamu kangi wongereire ucio ni muthemba wa tumurikirwo ate omuthi ucio ni muthemba wa gukoroka iyo ti idea ate ya biacara kuhigirira biacara ona kirikaniro ni gikanitie mundu ku interfere na kiria ratiri wa no ta riu ngua ngikorwo ndoka kwenderia mundu na ni ya 2,000 ingimwenderia 3,000 no ukoroku ucio ti ukoroku iyo ni biacara tondu hatiri kindu wikite nguo gitari nona mundu ucio ni amienda na wa muhe bia na ni umuhete na bathi ya ku negotiate na ni a negotiate riu muiguithanitie hatiri na thina no ungikorwo nguo iyo nawe ukugurite 1,000 wende kumiendia 10,000 ri hau hena ukoroku tondu na profit margin ri no muhakorore at least no wega kurora tondu na mundu uyu no mundu ndaiguire ya andu a mitumba na ti othe aya makendagia huka guku bara-ini ukoherwo na karatathi ugakiona kiria wacagura ukigeria kuriha uguo ri magacenjania magekira tutangari exactly ngwiciria ukoroku ucio ni ukoroku tondu uragerera njira iria citari njega wone mbeca wathie mucio karigagwo ni giki ngurire niguo haya ungimenya atia wi mukoroku undu umwe kiu ni kiuria kiega na riu ndirenda andu merore wega wenda kumenya wi mukoroku undu wa mbere ndwiciragia uhoro wa andu aria angi we wiciragia o uhoro waku ona wi muthuri ungiukira ukore kwina irio ndukwenda kumenya ni ciao ukaria cio ciana cigiukira na mutumia ri gutire kindu turona mundu ucio ni mukoroku koguo fridge wakora gatagwo atia gathagu kana kaigangio ukagutha mbara mundu uyu uthiaga handu ndareciria uhoro wa andu aya angiri tumitaga unholy trinity I myself and I andu akwiyenda binafsi mundu ucio ungiona ni wiyendete muno we nduranitwo na gukoroka riu iyo ni sign imwe very important kwiyenda ati hindi ciothe wiciragia uhoro waku na muthuri ucio ndagikorwo ni kuhuta muhutu muno ona agikorwo muhutu ri no ndungituika ati no specialize na kuhuta ona mutumia yake ni muhutu ona ciana cikire hutu ku ubatie urie na gathagu gaka ke haha na kaigangi uri he mundu ungi utarite exactly ona mugikorwo muguthiete seminar na ni irio ciracabwo haria kwi andu angi mekiraga nyingi aya angi magicoka gukinya raini-ini ri makerwo nguku ni ithirire na yo merage atiriri na nie ndaria nga 3 no muthe ndiuma na appetite ucio ni ukoroku ugubatie woe kamwe nigetha andu mahote kuiganira in fact always ri mundu tari mukoroku ri ni a consideraga aya angi whatever you are doing uga consider atiriri nie ndoya giki ri aya angi nao mekuona ki that way ri riu we nduri mukoroku no ungiona ati wona kindu we ni wariganirwo ni andu angi ni uguo ona gukiria andu ndikionete ona riu ona ta guku guo Gikuyu-ini andu makoroketio mundu agakorokio ni migunda riu onaga nginya brother yaku ndarahota guthomithia kana gaku wega ukamuhenereria uri ukumuhe tubeca tunini ugathii umutindikite ugicoka kurora araikara kambi matire na ni atigeirwo mugunda ni ithe ino ni ndwari no ni ndwari riu mundu ucio utarenda kumenya na ciana icio ni cia muru wa nyina ni kwiyenda ni kwiyenda riu ucio ni undu umwe undu ucio ngi uronania sign ingi ironania ati mundu ni mukoroku ni kugia na wiru ati wona mundu murathime ekitwo kaundu ndungikoma ukurara ugithi no tuku ona kwi andu maiguaga hena kadiru ka mundu fulani ni okoro ni ta broker uria na nikiwonaga ugitua gwika maundu maku rimwe ni wega gukira kwi mundu aiguaga ni ukendia kindu rucio wone kindu akarara agithi no tuku agagutengura na nikio uiguaga ona rimwe andu amwe moragitwo tondu mundu atongoragio ni ukoroku agatengura mundu uyu ungi kana okorwo wi broker waneo mbeca ukareka kunengera yangi
tondu rona wina wiru mwabanganite mutukaria 5,000 exactly ciauma ukahoria thimu exactly no kora kana ukambia kuhe andu 200 eni maundu macio akirimo macungagiririo kaigwo mundu ni ararathirwo na gutire kindu kiroirwo na gutire andu maramenya ni atia kurathi na mbere so ukoragwo uthiete ugeka andu watongorio ni ukoroku ugeka mundu kiundu araigwa ndangihota gukuohera riu uhoro ucio wa wiru kwi andu makoragwo na wiru ciana ciaku cieka wega ukona mundu ucio kiundu kiu ni kiramugia you see andu kwi maundu maingi muno andu me ukona taringi kwa nyina wang'ania ni gwakwo kanyumba kega mwana wake ni amakira ukakorwo ndunarara toro eni ukaga gukoma ukarigwa atiriri na undu uria interesting ri andu aria me wiru ri mationaga kiria mari no ukorwo na wina nyumba njega gucinda iyo no ni uraremwo ni gukoma tondu urona riria me thutha kunene ri niguo wiguaga wega riu ungiona undu tocio ati nginya Ngai ni akurathimite na ndurona kirathimo giaku uraiguira andu angi wiru ri umenye riu we ni wanjia ku dance na issues cia mental health thina kuguo tondu gacumbiri kandeto ni ati kwina gathina wa meciria wiho exactly ukoroku ni thina wa meciria exactly haya undu ucio ngiri wonanagia mundu ena thina wa gukoroka ri ni kwaga kindu twitaga na githungu empathy na empathy ni riri ni kwikira iratu-ini cia mundu wina thina ukamuteithia taru mundu mukoroku ri angiona mundu muhutu ri ndangihota gwiciria uria angimugaira kindu kinini ukona mundu araria nguku ngima eroreirwo ni mundu ungi kana twana tungi tuteriga kuria na mundu akaria arabu akehura ona heke gituria nini giathia gigatuhingurira nda ati tuone mundu muhunu uria akoragwo tondu ithuĩ gwitũ ni twahutaga riu nona mundu ucio utari na empathy ri ni mundu uronania ndari sawa imagine twana tukwirore twana tukwiroreire ukaria wega muno ugacoka ugatwira ati riu thiei kithi mutiona ni ndarikia tondu okorwo ni twana tu ni tugwiciragia hena kanyamu ugutigitie atiri kaba kumagurira mandathi mundu indathi ona twana tukiendaga kaundu kanini muno ona kanyamu ungikenyurira kanini uguo ni uguo ni igane ona gatiguthi kuga ati mwana tagithiaga ku report ati ndeire nyama kiro augaga tuheirwo nyama na ringi aheirwo kanyamu ndari na feelings mundu wina ukoroku ndeciragia uhoro wa mundu ndakoragwo na empathy no oragwo ni huni na mundu uyu ungi aroragwo ni Ngai atuteithie ni ng'aragu undu ucio ngiri andu aria akoroku matiganagia kiria menakio taru mundu ukoroketio ni mbeca ndaiganagia na nikio andu moragia kiuria moragia atiriri mbeca iria cingeigana ni tairiku tondu urona aria mari nio magurukire warora okorwo ni ta leaders aitu urathi ugakora politician wi governor na niwe urugamirire mbeca handu uteithie muingi we ni gwiteithia ureka atia ureteithia no menye thino tukaga tutari kindu na tukathie tutari riu maundu maya magutinda tukihatikanaga tukigurukaga ri ni tondu wa indo ri indo na kwiragwo aria macaragia tio mamenyaga uria ugeka atia ukaria wanyita riu rimwe andu ni hakiri makoragwo marwari na gikeno giaku ri gitidipendaga na how much you have gitidipendaga na how much you have tondu gikeno gikoragwo thiini no riu ndagitari uhoro wa tari uhoro wa mbeca ri no uthiaga andu aya metagwo motivators aya akuheana ciugo cia gwikira andu hinya ningio kaigwa mauga ti wega guikara handu uhoreire undu uria maugaga ni comfort zone ikara ukigeragia tiga kuiganira riu naho ri tugwithima atia tondu ni kihingica uguo rauga wega tondu ni hari na difference ya gukorwo na ambition na gukoroka tondu ambition ni riri ni kwenda guikara witindikite ugikaga maundu mega no menyo na Ngai noguo ekaga ona ni kwendaga tondu ona ungigura nguku mwera na gicokori citigutura ati cimwera na gicoko no cirirora noguo kurekio matumbi na wone tucui tuoka koguo ona muturire umbitwo uthie wikite atia uthiete na mbere no ungiona uragerera njira citari njega niguo uthi na mbere hau niho thina ureka atia thina urambiriria hau urambiriria hau na point ile ingi ukugite ri
Taru mundu gutengera agure kindu tondu mundu ngi ni agurite ri uthiaga ugakora ona ndunakena tondu iyo ndiuma dream yaku. Alright. Riu nona ni kurwara meciria urateng'erania na mundu na ringi we ekuguraga ngari ya kuruta biashara nawe wagura nduramenya kuri ukumitwa ithu ndwanjia kugia na mathina aragurite pick up ya thara na ki exactly nawe ndurakua wagura Taru ri andu aria makoroketio ni atumia ri monaga mutumia uria matathiete nake ri niwe mwega aya angi othe ri matire nake na nona gukoroka it doesn't matter tondu tugire Daudi ari na atumia ingi na bado no acumekeire ki Bathsheba riu koguo ri ukoroku ucio mundu ateng'eranagia naguo ri gutire mundu mukoroku uiganagira ona uri ukoroketio ni irio ungimutwara mukawa umugurire ng'ombe ng'ima gukoroka gutingithira rucio no akenda so you can see it is a sickness. Oh my yeah, Ngai atuteithie it is a sickness. Riu ukuona mundu ucio eguteng'era miaka yake yothe undu ucio ngi sai ni ngionanagia mundu ni mukoroku ni gukorwo andu aria akoroku makoragwo mari very manipulative niguo ugeti kindu kiu urenda ri ni ukugerera njira citari njega na nikio urona taru Kenya kwina a lot of conmen andu marahaki nginya thimu ciene makajia kuhoya mundu ona wina followers aingi ona nie kuhindi thimu yakwa irahakitwo andu aria aratakwa othe makajia kwandikirwo ndi thina-ini nira kina andu mageciria ndagitari ni na mundu ni arathia koyona gabica gaku ga profile picture no akaregister na namba ingi riu no wega ona ni ndirenda kwira andu ungiona mundu urahoya mbia na ritwa ria mundu ungi kana uhorirwo thimu ni wandikirwo message ni mundu wone thimu iyo arakuhoya nayo ti yake ndugetikire tondu uguo niguo konimeni mareka ni turia nime ni turia nime na turia nime tutu ri kiria ndironire very interesting na ori ni ati matira give up marandika message nginya utuku rucini kuri andu amwe maranjiraga ati maraiguaga message yaingira thaa 10 cia utuku kwanza riu githaa kiu ni gia thina exactly na andu angi makona nanga kunyitwo mundu uyu anyititwo no riu wega ri wona merwo ni mundu ucio akahurira na thimu yaku mundu ucio ndekuhura wahura thimu ino ri ihakitwo ri nake ndangioya to ni aramenya ni ekumenyekana ni ukora riu nona andu aria makoragwo mari na mukoroko ni manipulataga andu muno taru ona mutumia angimenya wi mukoroku ni uramukorokera no noria indo ciaku ciothe arikwiraga njikirona ukahara ugatigwo nduri ona the njikirona ukamugurira ngari uikaikarite njakira kanyumba ukarigwo itha uria aharire ku riu andu amwe mari na mbia ukarigagwo kuria maharire manipulatirwo tondu wa gukoroka kana ona ni tondu wa gukorwo mari akoroku ri marahuthira indo ku manipulate andu riu finally ugakora mundu ucio ni agia ki na mathina haya andu aria akoroku ri mationaga kunene monaga mbere haha tu mari okoroketio ni irio ureciria uhoro wake wa irio riu mugwititwo handu ni president na ni handu ringi ungithie ona wikie kiugo wone undu munene nawe urapambana kuria waria buffet-ini riu ukioyaga tu video ndirarikuna social media ndirarikuna na turarire na ng'ania na kundu ta kuu ni kwa networking ukamenya ng'ania muteithania atia kuu wagirwo gukorwo ukirora uhoro ucio na njira nene business cards ngera nie nani njikaga ona nona ukamenyana na andu na ni kuri andu aingi muno matete opportunity nyingi muno ukaigwa mundu ni hena munene omuceragira na aramwira we as long as ni amugeithagia ati uhoro ucio ni enough riu nona mundu ucio ndaranyita maundu wega aya undu ucio ngiri andu aria akoroku magicaria kiria marenda no magerere o njira o yothe matiendaga kumenya taru anake athuri aria makoroketio ni atumia mundu ni ahingagira mutumia wene ritho na muthuri ekuo oima ikari urathonie hana atia wanyita riu andu acio matire mitugo matire mitugo mega mirungiriri ni andu aria akoroku ni kwi andu nginya kanitha-ini matingĩigwo handu mbeca cia kanitha ciratarwo tondu mundu aikagia guoko akauma na makiri na akahitha na andu aingi ona makorwo makimamenya
nĩ moiguaga ng'ania mũtikareke akuhĩrĩrie kĩ hana ona ndanaigua aya harĩa kondo-inĩ ga kanitha gũthiĩ kwĩyethera change he mũndũ ũikagia 100 akauma na 1000 nĩ mũtigũkĩmenya exactly baithe ũcio no ona he handũ hangĩ kanitha ĩngĩ ndonete social media-inĩ andũ mathiaga mahingũragĩrwo mũthenya kũhoya warĩkia kũhoya atĩ waigua nĩ ũkũhe mwathani kĩndũ rĩ ũgaikia mbia gathandũkũ-inĩ rĩu hena kandenge yatũraga kũu mũramĩkora kũu na mũkamĩtiga kumbe andũ othe mauma rĩ ĩna kawaya ĩkoragwo nako yoyete ĩingĩragia gathandũkũ-inĩ kau ĩkagucia kĩ mang'otore mbia ĩkagucia mbia ũkoroku ũkoroku rĩu andũ magakoraga noti ya 50 tinũkĩte rĩngĩ ya 1000 andũ makĩrigwo nĩ atĩa mekĩra CCTV makorire nĩ ũmwe wao mũkawaya makorire nĩ ũmwe wao ũrutaga kĩ gwĩciria rĩu hau na science icio nĩ enough aya tũkĩrĩkĩrĩria ndagĩka icio twĩna cio ta 5 ũguo ndagĩtarĩ tũhutĩrie tu mamwe ma maũndũ marĩa mangĩkiumana moru makĩria ma ũkoroku na ũtũhe maũndũ merĩ matatũ marĩa mangĩtũma rĩu tũkorwo tũkĩhona ndwari ĩno ya ũkoroku tũkũhotana nayo atĩa ngwanjĩrĩria na kũrora consequences kana effects cia kĩrĩa mũndũ mũkoroku rĩ ndakoragwo na freedom tondũ kĩndũ kĩu kĩmũkoroketie rĩ no kĩhũthĩrwo kũmũtega na kũmũingĩria thĩna-inĩ tondũ ta rĩu ũngĩrora ta mbĩa rĩ mbĩa ndĩrĩ hĩndĩ ũngĩmĩtega na nyama ũmĩhĩtie rĩu nona mbĩa as long as nĩ kwagĩa nyama ndĩkoragwo na freedom rĩu ona mũthuri wendete atumia ndakoragwo na freedom tondũ no makamũhĩngĩca meke atĩa mamũnine haya ũndũ ũcio ũngĩ rĩ mũndũ mũkoroku rĩ nĩ aingĩraga mathirĩ-inĩ ta rĩu kũrĩ andũ ũgakora oyete rũni bengi ĩno ĩngĩ microfinance ciothe gũtengerania na maũndũ ũgacoka ũkaigua atĩ ona kũrĩ na bengi ingĩ ciragũra marũni agathiĩ ningĩ marũni mothe makagũrwo nĩ ĩngĩ na ũmenye maũndũ macio mothe magĩkwo rĩ andũ acio othe nĩ mbeca makoragwo magĩka atĩ rĩu ũrathiĩ ũgakora mũndũ rĩu atengera marũni-inĩ macio nĩ atahirwo nona aikarĩte nĩ anyitirwo nĩ stress amwe nĩ makomitire suicide tondũ nĩ maremirwo nĩ kũrĩha ũkoroku ũcio ũgagũtwarĩrĩra thĩna-inĩ tondũ nĩ arenda kwenderia arĩa me hakuhĩ nake guoya te hana Ngai atũteithie ũndũ ũcio ũngĩ rĩ tondũ time itũ ti kĩrĩa rĩ ũkoroku rĩ nĩ ũtũmaga mũndũ age kũrizoni maũndũ wega no ũkore mũthuri kana mũtumia mũkũrũ tondũ nĩ akoroketio nĩ arũme rĩ ena kamwana kagĩrĩirwo kũmwĩta cũcũ aigĩte mũbugo nĩ ena kamũbugo tũu tũ Ben 10 nona ĩyo no some form of greed ũcio no ũkoroku akĩrĩ ũkoroku koguo wĩ sugar daddy kana wĩ sugar mami hena ũkoroku nĩ ũkoroku ũcio nĩ ũkoroku ona kamũndũ gaka karoka kũrwe gũikara na mũndũ ũtarĩ na magego ona kono gakoroku tondũ hena kĩndũ kareciria gekuoya hau rĩu ũcio no ũkoroku ũndũ ũcio ũngĩ rĩ gũkoroka nĩ gũtũmaga mũndũ arware meciria tondũ nona mũndũ mũkoroku ona ũtukũ ndakomaga akoragwo agĩciria ũhoro wa kũhaya indo kũhaya rĩu ngwĩciria no tũgĩthiĩ part ĩyo ya mũico ya kũrora rĩrĩ how do you overcome kũhotana ĩno nĩ ndwari gĩkũyũ tugaga ũngĩkona ndwari ndĩagaga mĩthaiga exactly ũndũ ũmwe wa mbere na nĩguo ndĩrona andũ aingĩ makoragwo matarĩ na nĩkĩo ũkoroku ũramatindĩka nĩ kũrega gwĩtĩkĩra acceptance ũngĩrora na Jesũ andũ arĩa ahonirie rĩ gũtirĩ mũndũ ahonirio kĩa hinya atĩ agĩtengerio agĩtegwo akĩhonio nĩ metĩkagĩra atĩ niĩ ndĩ mũrwaru na ndĩrenda gwĩka atĩa rĩu ũndũ wa mbere wa kũdiri na greed nĩ ta rĩu ũguo twathoma rĩ wĩrore wĩtĩkĩre wĩna ũkoroku wetĩkĩra rĩ nĩ ũkũhota gũteithĩka ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kũiganagĩra na maũndũ marĩa wĩnamo tondũ ona ũngĩneo thĩ ĩno yothe ĩkorwo ĩ yaku gũtirĩ ũndũ mũnene ũngĩka naguo ũmenyage andũ maikaraga thĩ na makenaga nĩ tondũ wa kũhota gũkorwo kwĩna andũ angĩ ona Ngai ndatũmbĩte atĩ tũikarage twĩ thwiki ona ũngĩrora macio ugaga nĩ maku korwo nĩ maku rĩ mangĩrorete na thĩinĩ wĩiguaga marorete na nja nĩguo ũgathikagĩrĩria kĩ andũ angĩ koguo rĩ nĩ wega kũiganĩra
na haria Ngai agukinyitie ukaiganira no korwo ni ukwenda guthonga ugetindika ukahora kwiragwo Rome was not built in a day riu ni wega mundu aga practice ki contentment tondu andu acio na mendaga atumia kwiragwo the beautiful ones are not yet born koguo ngigithira-ini iyo nuona ugutura na thina haya undu ucio ngi ni riri ni wega kwaga gutinda ukienda kuhanana na andu aria angi ati mundu agura ngari kwiringithania tondu ona ngika kiundu tondu mundu ungi ni ekari gitikuheaga gikeno tondu ndunamenya mundu ucio egwikite undu ucio niki riu horo ucio ni undu ungi guteithia nyina woria kana itha woria ni atwara mwana thukuru iria private exactly na yo kamuhehenga kou kumbere hari na scholarship maronete exactly na we nduramenya ona gukiri andu angi makoragwo na brother ciao na sister ciao cie UK kana US ciramaikiria ndora na ciacenjio tu Kenyan money ni mbeca nyingi yuka ubuthurana nao ni riu we urona magitinda mikawa-ini makiriaga nayo roya maruni uthie auti nuona muico-ini ugwikora thina-ini ni ugutahwo ni undu ucio ungi tutige kwinyitirira maundu na hinya kwinyitirira na hinya ni kiundu kiuru muno tondu thina gutire maundu ugakua undu ucio ungi andu ni merute uhoro wa kuheanaga generosity tondu andu aria akoroku ri mangienda kurua na gukoroka ri magirirwo kuheana utana ugeka the opposite uria uraigua tondu mundu mukoroku ri ni munyiti muno ndaiguaga andu makiuga ati kwi andu ati ona ungimugutha na nyondo kigokora anyitite okoro ni ngima ndangirekia ni umetagwo ngati exactly ndangirekia yes riu uhoro ucio ni wa kunyita maundu na hinya ri ona mbia ugacinyita taru wonaga athuri amwe manyitite mbeca na hinya ati nginya makua ri ukona mutumia na ciana ni maikara wega nona kiundu kiu kiega tondu andu magirirwo kwenjoy indo me hamwe no riu ukona mundu uyu acihingirite na ndendaga ciike atia na hindi ciothe andu maguaga uhoro wa future kugutana no uhonie kiundu kiu kia ukoroku ni utana no uhonie ati ukona wina tumang'otero kauga reke ndeithie mwana umwe gicagie exactly uingatitwo thukuru exactly undu ucio ungi andu matige kwandariti ukoroku tugire ukoroku no ugutware kaburi na ni true tondu no ukoroke nginya uige wikirwo tairi ni andu na andu aingi ni makuite tondu wa gukoroka andu amwe menjera tondu wa gukoroka andu amwe ni mathukirie relationship yao na mwathani tondu wa gukoroka atumia amwe ni mabunjire micie yao tondu wa ukoroku ona tarigwa iritu aria ingienda kwariria heka ukoroku ndona aya mathiaga irabu-ini gwikirira andu micereri no ukoroku wanyitikana njera ka to no urage nginyagia muthuri wene hau mwikirire ndawa exactly kuguo maumirira ma maundu maya ti mega nginya kwina gikuo undu ucio ungi ni twagirirwo tumenye atiriri ati mundu uria the source of ya maundu maria tukoragwo ni Ngai tondu kwi rimwe andu makumagia muno kio kiao mundu akona indo iria nacio tari we ehete atakiri we ukoragwo with the most hard working person in Kenya ni Ngai akiri Ngai andu ni metumaga ni na andu riu maretindika nginya mundu ukaigua ni agwiriire barabara-ini mundu ona he mutumia ungi wa gwire ni kuhuta akihanga na ari na ngiri 3 ohete cuka-ini riu ona aku andu maugire ni ahuthitie mathiko tondu ni egurire ithanduku no ndarenda gwitanahira ndangitanahira kunyitia ungiona kunyitia kuu kunene riu ucio ni thina Ngai arotuteithia undu ungi ungituteithia ri ni kumenya atiriri ati yani ni kumenya Ngai ni urathimaga andu amen na indo iria twinacio guku tutigathi nacio niguo nona riu turore ucio tuheaga tutige kwirora ithui andu aria undu ucio ungi ungikorwo wina uhoro ucio wa gwika ati wa gukoroka mundu ni ateithagio na mutumia ni aragirio ni atumia aria angi kerwo nyina wa ng'ania no wega ukarugaga gacai ugatwita tugeka atia tugakenyuanira tiguturaga ati no we unyuaga ona mundu ndagirirwo kuguragirwo irio throughout ati kana we ng'ombe yaku karia ona ndutanahaga na gakombe alafu riu mwico-ini ri njuge atiriri kwiragwo ati maumivu ya kizidi muone daktari koguo ungiona ni wapambana na maundu macio no uraigwo ukoroku ni urakugia ri nduke kuria turi St Bridget Hospital na namba itu ri
Anga nĩ ngũruta karwĩmbo. Maũndũ macio mena rwĩmbo. Mzo digital. Ithi to hauma rwĩmbo hau. Eni. Na njuge atiriri ngitiriha. He mundu witagwo Ngugi wa Thiong'o. Andikire ibuku rietagwo A Grain of Wheat. Na ugire atiriri. Twi ciana cia nyina omwe tuona kabegu tukenyurana. Wow. Riu ni wega mundu eciragie mundu ki utana ucio ungi utana. Beautiful. Thimu itu St Bridget ni 0785 0785 155 550. Jokere ringi 0785 155 550. Yeah. Ni magutire ndwari itakoragwo na mithaiga yayo na ndagitari Kamotho no ahote gukuhatura thiini wa ndumeyo angikorwo maundu macio mothe ni ugukimageria ucoke uigue ni watiruka no ni githomo gia bata muno ndagitari githomo gia bata muno na ni gatituka ngoro gataunagwo Ngai akurathime na ungeithirie aruti othe a wira a St Bridget Hospital. Thank you. Akuhutia. Ni ndarikia. Thank you. Na ni ndakena. Yes. Na we na murata waku haria no atugeithio nake na geithia andu eri atatu kuria mucii. Ritwa? Thank you muno mzima. Hama ritwa jitagwo Jimmy Olemburu. Tukoretwo na ndagitari Kamotho tugithomithia andu horo wigie mental health. Tondu ni horo turabatara kwaririria muno na njira ndaya. Asante. Na thank you muno ni gutwita guku na tuthie na mbere na kuhunjia horo uyu mwega. Geithia andu othe a Githunguri. Geithia my mom etagwo Inairi mwe kuria Thakwa. Geithia my wife etagwo Lois. Na kairitu gakwa getagwo Tiffany. Lovely. Eni. Na ndakena muno na njokira andu a Githunguri ngatho. Ndarugamite giti kia MCA na makinyitirira na njira njega. Wow. Tuthie na mbere guchapa kazi. Wokire namba cigana? Ndari namba ithatu. Tugaga kura citiaiganire. Ni kura citiaiganire. 2027 ni cikaigana. Ipo siku. Na ni wega kujituma. Bewe njithe tukwenda tugetuma. Manigo hatiri undu ungi. Asante. Thank you so much and God bless you. Thank you. Okay.